Waki wa demu ya Thiba kaunti-inĩ ya Kirinyaga no ũratwarithio na mbere itanya rĩa demu ĩno arĩ kũguna arĩmi kaunti-inĩ ĩyo. No arĩa maikaraga hakuhĩ na demu ĩno nĩ gũkaya marakaya nĩ wagi wa maĩ ũrĩa wambĩrĩirie thutha wa mĩberethi ĩrĩa yamarehagĩra maĩ kũhingwo, thĩna ũrĩa moĩ no wa ihinda rĩa ciumia 2 ta ũrĩa merĩtwo. Arĩa meba arĩa marigũ nĩ aratĩka mekũraca mũno na tũtimabũthagĩra nĩ twacunirwe tũkĩragwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo maĩ mangĩ. Maĩ acu makinyĩtue na aba gwĩkĩrwa matirĩ matũkinyĩra gũkũ no tweterera maĩ gũtirĩ. Makũranirie pipe kana faro ĩrĩa yabeaga andũ arĩa marigicĩirie itũra rĩu maĩ na nĩ mapromisire nĩ mekũmabe maĩ na ibenya mũno. Rĩu nĩ tũkoretwo na thĩna wa maĩ mũno na ũkambiria kũgĩa na wĩi mwingĩ mũno ũtiganĩte. Maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao marauga ũkoretwo ũrĩ thĩna kũmona kuona marambĩka thabarĩ ndaya gũthiĩ kũmetha thengia wa gũkorwo marabatara maĩ maingĩ ma kũnyotora nginyagia mahiũ mao. Kumagia rĩa Thiba ndamu yocirwe na tũkĩrwo nĩ tũkũreterwa maĩ ma baibu itũra rĩrĩ ithuĩ tũtiretwo na maĩ tũtũrĩte tũng'ang'anĩte tũketha maĩ na gũkũ tũkathia kũboya maĩ na tũtimonaga. Nĩ tũthia kilomita ndaya mũno tũkĩthi kwetha maĩ. Ta rĩu rĩrĩa rũbakuhĩ na thuĩ nĩ Thiba kwa moire na gakuo ibari nene mũno ikoragwo na gũkũ kĩanda ũkĩbĩtũkĩra rĩngĩ kwene nĩ ũragirio kũbĩtũkĩra kũu. Gĩtara mebarĩ nĩ matheraga bena maĩ mũndũ akuga kandi Thiba thibure no tabura maĩ nĩ mũkwa mũbĩcĩ agĩkwa na thire kĩbaro gĩa gũtwa mĩciĩ na gũkũ mwaya akabambarĩ akarugarĩ. Aingĩ ao marehokaga maĩ ũrĩmi-inĩ wa mĩciri na marigũ, ũndũ ũrĩa marauga rĩu nĩ matiganĩirie na kwambĩrĩria gũthiĩ gwetha cibarũa matũra-inĩ mangĩ marĩa marĩ na maĩ. Thaa icio ona gũtĩrĩmaga tondũ gũtĩĩ maĩ, mbembe tũrĩmaga cia kĩmera cũthĩrĩria ona gũtĩĩ maĩ ma barũ, mbembe nĩ cia kĩmera. Mĩciri tũrarĩmaga kũka mũciri kĩa itũra rĩrĩ ona marigũ temambĩrĩru kũmana nĩ twamenyerete maĩ acio. Kũringana na rũhonge rũrĩa rũbatiĩ gũcokeria aikari aya maĩ, aikari nĩ megũkorwo na maĩ gũkinyĩria mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ, ũndũ ũrĩa aikari marauga no wage gũkinyanĩra kuona ona mĩberethi ndĩrĩrekĩrwo. Mũno atĩ nĩ tũgekĩrĩrwo maĩ ma kũbũthagĩra arĩa magatigara kũndũ kũrĩkũ gũkũ ĩnĩ magire kaĩ mathire kũ rĩu nĩ mbeca tũretua na tũkũruta mbeca kũ nĩ magĩkĩre maĩ na mabĩtũkia no arĩa meitũ matũcokerie. Andũ arĩa meandĩkirwo ma maĩ marenja baibu ĩmwe mũthenya andũ makĩrĩ ma 40. Chairman nĩ twathurire ma maĩ gũtĩ ũndũ matwĩkagĩra twĩragwa nĩ matina matwĩkarĩtie bau gũtĩ wĩra matũrutagĩra ona ũrĩkũ no gũtire tũgĩtwo mbeca cia tũbũ gũkũ. Aikari aya rĩu marenda macokerio mĩberethi ya maĩ marĩa mahũthagĩra mbere ya waki wa demu ĩno wambĩrĩirie nĩguo meherere thĩna ũrĩa marĩ naguo kuona matirĩ na mwĩhoko wa kũgucĩrio maĩ ma demu ĩno. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.